Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akionekana akifunga sana. Kadhi Abdul Halim Hussein Athman aciarĩirwo Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi na agĩthomera thukuru-inĩ ya mũthingi ya Watamu na agĩcoka akĩingĩra thukuru wa secondary wa Malindi High na thutha ũcio athomeire gĩthomo kĩa dini thĩinĩ wa madrasa ya Tadrohi Malindi. Tazungumza juu ya masala ya sheria za familia katika Uislamu. Kadhi ũyũ mũnene arĩrirwo nĩ arĩa marigainie thutha wa mami wao gũkua arĩ o mũnini, ithe mũciari Ustadh Hussein Athman na kĩarĩ mwarimũ wa madrasa. Thutha wake kũrĩkia mathomo ma secondary, Chief Kadhi nĩ arĩhĩirwo mathomo make mothe ma igũrũ kũrĩa athire gũthomera thukuru-inĩ wa Al Azhar Cairo Misri na mwaka-inĩ wa 2001 akĩgĩa na digrii yake ya mbere ya mawatho ma Gĩithĩramu. Jambo la kwanza katika malengo letu tukumbushana ni kwamba sisi kama Waislamu ili ndoa iweze kufaulu, ujue kwamba wewe unafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Acoka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ambĩrĩirie kũruta wĩra eta mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene thĩinĩ wa madrasa mwena wa Majengo. Chief Kadhi oho arĩ mũrutani wa mathomo ma dini ya Gĩithĩramu thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ronald Ngala gũkũ Mombatha na mwaka-inĩ wa 2005 nĩguo acagũrirwo gũkorwo kadhi wa Mombatha, agĩcoka akĩruta wĩra Kwale ta kadhi wa Nairobi na thutha ũcio agĩcagũrwo ta kadhi wa bũrũri wa Kenya mweri wa Mũgwanja mwaka 2023. Uwe mkarimu katika kutoa zaka, lakini vile kama wadaiwa kufunga katika somo ambazo zilipita, basi uweze kuhakikisha unalipa hayo madeni. Chief Kadhi ekũririkanwo nĩ ũndũ wa kĩo gĩake gĩa gũtigĩrĩra igoti inene rĩa Gĩithĩramu nĩ rĩatambũrwo ta igoti rĩa gĩthirikari. Chief Kadhi ahurũka rĩrĩ kũrĩ na ũrugarĩ dini-inĩ ya Gĩithĩramu thutha wa igoti tũgĩru kũhetũkia watho wa igai rĩa mwana ũciarĩtwo nja-inĩ ya kĩhiko na mũndũrũme wa dini ĩyo. Igongona rĩa mahoya ma mathiko make rĩratanywo gũtabanĩrio mũthigiti-inĩ wa Masjid Nur Bondeni, thutha ũcio athikwo kaburi-inĩ cia igoti rĩa Gĩithĩramu Kikoani Saif Halwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Mheshimiwa Rashid Amana